kariko tha emwe ni tugucemania mathaini ma tha ithatu na nigetha tukurehera mutamburuko wa mohoro maria mothe twatinda tugikumathira muthenya wa umuthi ni muthenya wa Saturday tariki 13 mweri wa gatatu mwaka wa 2021 ngehoka ati ni watinda wega haria hothe uri na riu ni ikireka ria mutamburuko wa mohoro guku gwa television ya Kameme TV na brenda ya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. We support the measures. Instead of the police arresting a citizen because you have no mask, the police should have masks to give citizens. Kirindi kinene kia muingi hamwe na ateti gwikinyia mathiko-ini mwena wa Kimilili ateti magithie na mbere na guthingatwo matikagarare watho uria urekirirwo ni President Kenyatta muthenya wa ira. Mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu kuhoya ũteithio wa kĩmbeca nigetha arutwo ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩrĩa rĩatigirwo nda yake nĩ arigitani hingo erĩgĩte gũthĩnjwo. Na ini gũcakaya gĩkuũ kĩa mũrĩithi John Walker ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira thutha wa kũgwa rĩ gwake mũciĩ. Na turi na ndereti na minister wa ugima wa muingi Mutahi Kagwe uria uratutariria thabari ya bururi kung'ethanira na murimo wa COVID-19 mwaka umwe muthiru. Orareri wa television ya Kameme TV ndakunyitogania ororingi nyambura wa muceno gukorwo mwathiriri na njira ya ciiko hwaina wa muthenya wa umuthi na njira ciito cia kwaraniria ni cia hingurirwo riu kwambiriria kuria gwa Kameme TV Kenya, Facebook gwa Gishimo Joseph na kuria gwa 21182 ona Twitter no korwo kinyandikira ukinjira muthia wa kiumia uragutwarithia atia na wimwe no riku. Rutukeberiria ni ati ateti ni mathiite na mbere na kurio makorwo makirumirira riathani riria riraheanirwo ni President Uhuru Kenyatta rigie kurugamio kwa micemanio ya kiuteti na niguo gutigirira ati haro ya kuhitana na murimo wa COVID-19 ni yagia na umithio guku bururi-ini. Ritana riri riikitio ni atongoria kiuteti oro undu umwe na akidini na aria marauga ati micemanio eno ni ikoretwo inyitite itemi rinene hari kuongerereka kwa ithabu ria arwaru a COVID-19 o muthenya. Kimani wa Ngũnjiri no ratwambiriria na riboti eno. Thiko imwe tu thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta kuheana mukana wa micemanio ya kiuteti itemi-ini ria kuhitana na murimo wa COVID-19, mukana uyu uronekana kwaga gukuo na uritu ni amwe ya atongoria kuma ithũĩro ria bururi aria umuthi matinda igongona-ini ria mathiko ma Mzee Peter Wetang'ula mwena wa Kimilili na kirindi giki kinene gigwikinyitie mathiko-ini maya ona thengia wa mitaratara kuga ati no andu igana rimwe mabatie gukorwo igongona-ini ta riri na guku makionekana gukorwo matari nginyagia na turembeko twa maniũrũ. Hamwe na atongoria aria mauma mathiko-ini maya ni Speaker wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka, mutongoria wa kiama kia Ford Kenya Moses Wetang'ula, muraniri wa giturwa kia President Muhisa Kitui, bunge Didmas Baraza na Chris Wamalwa. Wetang'ula akinyita mbaru miario ya President egie mathaa ma curfew. Mwananchi akitembea akikutana na polisi na hana mask, instead of the police arresting a citizen because you have no mask, the police should have masks to give citizens. Wale ambao hawana. Ona kwa noro ugwa atongoria ya kiuteti mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu kuria kambeini cia giti kia ubunge cirakoretwo ciambiriria maugite ati ni maranyita mbaru President ni undu wa micemanio ya kiuteti. Ban campaigns ni kindu kiega muno nigetha andu matika kuheranirie wakorwo na social distancing hiyo na andu makagiririe mugurimu uyu wa COVID. Hata kama kuna jambo la muhimu nataka kulifanya, siasa kando, maisha kwanza. President ni arathanire ati nyumba cia ihoero cikoragwo na gicunji kia 1/3 kia andu hindi ya magongona ma mahoya, undu uria atongoria a kidini manyitite mbaru.
thirikari kahinda-inĩ gaka ũgĩkĩrĩte mĩkana ĩno rĩ, kanitha-inĩ korona tureke andũ makorwo mathiĩ na mbere makĩhoyaga na mathiĩ na mbere kũhoya tondũ mĩtaratara ithuĩ nĩ tũigĩte mĩtaratara yagĩrĩire na ũngĩririkana thĩinĩ wa survey ĩrĩa ĩrĩgĩte gwĩkwo kanitha nĩguo warĩ namba 4 ũguo nĩ kuonania ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere gũthingata mĩtaratara ĩno ona korwo no kwĩrwo na kũu nja andũ nĩ marathiĩ na mbere maregeretie maũndũ ma bara kwa makanitha ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere kũrũmĩrĩra na gũthambia andũ moko na kũiga distance tondũ tũtirĩ tũreka mũgarũ na ũrĩa tũhetwo nĩ mawatho marĩa twaheirwo megiĩ maũndũ macio. Ona kũhanora ũguo ateti maronekana gũthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo makĩhinyĩrĩrio gũtĩa president haro-inĩ ĩno ona thengia wa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa umanĩte na mũbango wa gũcenjia gatiba na ningĩ ũteti wa 2022. Kwĩna maũndũ megiĩ BBI, kwĩna maũndũ megiĩ 2022, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rekei twambe tũkorwo tũkĩĩra kĩndũ kĩmwe tu atĩ ta ũrĩa Mũamerika oigaga atĩ first and foremost an American na ithuĩ tuge first and foremost a Kenyan. Twambe twĩkĩre mĩoyo ya Kenyans mbere, maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha tondũ tũngĩkĩra Kenyans na makorwo othe me muoyo na makorwo matarĩ na mũrimũ, maũndũ maya mangĩ megiĩ siasa na maũndũ marĩa mũndũ cera mũndũ arenda kwendia nĩ agũthiĩ na mbere endetie na gũtirĩ mũndũ no mũkũgirĩrĩria tondũ kĩhoto kĩu kĩho na freedom ĩkĩrĩho. Gũkinyĩria ũmũthĩ ithabu rĩa arwaru wa mũrimũ wa COVID-19 no rĩthire na mbere na kwambatĩra na andũ angĩ 870 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mathiru na gũkinyĩria andũ 112,805 ithabu rĩa arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ andũ angĩ 7 magĩkua ũmũthĩ na gũkinyĩria ithabu rĩarĩa othe mathinĩkanĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gũkorwo marĩ 1,908. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgĩthiĩ na mbere ngwatanĩro ya aini rungu rwa Tamko Sacco rĩu nayo nĩ ĩcakaĩte gĩkuũ kĩa mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia mũthũngũtho mũrĩithi John Walker ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira. Akĩaria na Karavation ya Kameme TV, mũikarĩri gĩtĩ wa Tamko Sacco ũrĩa ũĩkaine ta Efa Maina nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria bamĩrĩ ya mũrĩithi kũhurũkia mwĩrĩ wake kuona matirĩ na ihinda rĩiganu rĩa gũcokereria kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania na nĩgetha kũharĩria mathiko make ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 na ũũ nĩ kũringana na watho ũrĩa ũheanĩtwo rĩu nĩ thirikari. Gĩkuũ kĩa hi na hi kĩa mũini wĩ ngumo mũrĩithi John Walker nĩ igũtha kũrĩ aini gũkũ bũrũri-inĩ, aingĩ makĩmũririkana ta njamba ĩrerutanĩirie mũno kũgacĩra wĩini-inĩ ona kũnyita guoko aini angĩ. Nĩ mũini wa bata mũno, ngwĩciria nĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie kũina one man guitar tene mũno na mũndũ ũrageretie kwĩbanga na njĩra njega mũno. Nĩtuinĩte na John Walker over 15 years twĩ bendi ĩmwe na nginya thaa ici John aretirwo. Mũrĩithi arahurũkire mũthenya wa ira thutha wa ndwari ya hi na hi arĩ gwake mũciĩ. Mibango ya kũharĩria mathiko make ĩgĩthiaga na mbere, aini nĩ morĩtie thirikari gũteithĩrĩria bamĩrĩ yake kũhurũkia mwĩrĩ wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makiuga yaya gũkorwo arĩ nditi kũrĩ bamĩrĩ ĩno gũcokanĩrĩria kĩgĩna na gũtabania igongona rĩa mathiko make ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 kũringana na watho ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari. No ndĩmũrie mũtũhe support tondũ within 2 days kũhe mũndũ ũyũ a decent send off nĩ tũkwenda mũtũteithĩrĩrie. Thirikari ya Kĩrĩnyaga ĩtongoretio nĩ madam tuhete gĩtĩo mũno, Her Excellency Madam wa igũrũ, please ukai mũtũ support. Ndikwenda mwĩrĩ ũcio wĩikare mũno gũkũ right now twĩ KU twetereire riboti ya ndagĩtarĩ nĩgetha arĩa megũtwĩra mathaa marĩa president araugire okorwo 72 tuitũ mũhurũkie. Gĩkuũ kĩa mũrĩithi gĩũkĩte ciumia nini tu kuma mũini wĩ gatũ Maiti Salim ahurũka na ona kũhanũra ũguo nyĩmbo ciake itikariganĩra na makĩria mũno kũrĩ aruna ake. Nĩ nyendete rwĩmbo rwĩtagwo Viki wĩ mũrĩo, na inĩte nyĩmbo nyingĩ ona nyau ĩrĩa agambia no nĩ mwene kuina thaa ici nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩgerera, no nĩ muini tũraroragia igũrũ tũbiana ta aini na aratũtaraga mũno. No njĩrire aini twambe tũhoe Ngai tu tũmũhoerere mahĩtia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte na angĩkorwo mahĩtia maritũ tu atũrekere. Rĩu tũrathikĩre Maiti Salim rĩu John Walker nĩ athiĩ.
Mũrĩithi John Walker arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 45. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Na ithuĩ no tũragĩcakaya gĩkuũ kĩa mũrĩithi John Walker tondũ nĩ amwe ha aini arĩa maihũragia karavĩconi na ũkengu ũgatinda ũkenete. Thutha wa gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro kũhingũra thoko ya kĩrĩu ya Juja, rĩu ahũri a biacara nĩ matigĩtwo na makaya kuona arĩa mathurire mamatongorie harĩ kũgaya thito thoko-inĩ ĩno rĩu nĩ maramanyamaria na njĩra nene. Mũthoni wa Kĩere nĩ aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ aya ũrĩa makoretwo makĩnyarirĩka. Nĩ mĩeri ĩtatũ rĩu kuma rĩrĩa thoko ya kĩrĩu ya Juja yaihũrirwo nĩ gavana wa Kiambu James Nyoro, ĩrĩa yatanyĩtwo kũnina thĩna wa hau kabere na oho kũheka mweke ahũri biacara othe. Ahũri biacara aya arĩa maihũirwo nĩ marakara makiuga wendo wa Nyoro ndũigana kũhingio nĩ arĩa mathurire mamatongorie kuona marahũthĩra njĩra cia ngungo kũheana nyũmba cia wĩra. Niĩ no kũmũtara ingĩmũtara ndĩmwĩre wona twaingĩra thoko ĩno hakuna mtu ambaye tutaruhusu kufanya hawking kule nje. Alice Jenny ũrĩa ũrutĩte wĩra thoko-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 10 arauga nĩ kĩeha kuona ona thengia wa kũgerera thĩna wa gũkorwo makĩenderia thoko ĩtarĩ njega hau kabere. Mwĩhoko wao nĩ ũringĩte higa kuona atongoria ao metaire nyũmba ciothe cia wĩra. Thĩna wa thoko ya Juja nĩ twacagũranire na gavana itũ mahinda marĩa okire atũ nĩ kwĩna mwena wa Litero na mwena wa Horosero. Handũ ha kũhe mwena wa Litero rĩ, ageni nĩo marateithĩkire thoko ĩno itũ. Nyendetie thoko ya Juja mĩaka 15 thaa ici na kabanja gakwa ngĩũka ndingĩhota kwendia nginya waru kana kĩ. No ageni amarokirie ageni erũ rĩ nĩo menyitĩire. Andũ arĩa othe maikirio gũkũ rũcinĩ mũngĩũka gũtikoragwo ona ũ tondũ andũ moeire nĩyo thoko ĩno ti thoko. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, thoko kayakagĩrwo andũ a Litero kandũ a Horosero matakagĩrwo. Wanjiru ũrĩa onake nĩ mũhũri biacara thoko-inĩ ĩno augĩte igeria rĩao rĩa kwaranĩria na atongoria ao tikoretwo na umithio na ũguo kuga gĩthagathago gĩkĩ kĩaya kũhinyĩrĩria biacara ciao. Gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtũrĩtie thoko gũtuĩke nĩ ainũka athire na athinĩkanio biũ na niho atũrĩte no rĩo roka rĩ harĩ ararĩ na harĩ arethagĩra mũtu no wona athire gũtirĩ kũndũ egũkorwo rĩngĩ amenyete gwa gwethera mũtu wake wa mũthenya. Mwena-inĩ wake minista wa wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu Kĩgonjenga ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ augĩte nĩ magũkorwo makĩambĩka ũthuthuria ndeto-inĩ ĩno na oho kũria arĩa othe metĩtio mbeca gũkorwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi. Ndikwenda kuga mũgeni ũcio aingatwo no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio warĩ gũkũ tene rĩ na arathinĩkanirio nĩ ũndũ wa 2,000 kana 2,500 rĩ mũngĩtũteithia atĩ andũ aitũ. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na atongoria thoko ĩno nĩrĩringĩte ihiga. Ngĩribotera Kameme TV rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Riboti ĩyo kuma Juja mũrĩrĩ wa Kameme TV yambe ĩtũtware thĩinĩ wa kahinda gaitũ ga kũhurũka ikereka rĩa mbere. Ũtambũrũko wa mohoro no gũkorwo gĩthiĩ na mbere thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene koguo ndũgathiĩ kũraya. Home Trust Group Limited nĩ maragwĩtĩra Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu Town, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road na cie mitegana rĩa 50 kuma Rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora nĩ 170 wagũra cash. Kubuku broti yaku ũkorehe deposit ya 50,000 balance ũrĩho kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ handũ wa mbere 30 tu. Kuona broti o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru Town, Doctors Plaza first floor. Thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence.
Kuambia asante kwa hizi zawadi zilizotokea leo na kwenye zimetoka, Mungu atarudisha zingine na tunakaribisha tena. Asante. Rĩera-inĩ thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra, nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri woikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ mũthenya wa Jumamothi, agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie, nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Na nĩndĩrakena mũno nĩwe gũtwarana hamwe naniĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere kĩhĩtahĩtano kĩa hau rũũ no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia kambuni ya Media Max, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ahotani na matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS, fridge na oro ũndũ ũmwe na mariko na TV. Patrick Ithuo Maina, Isaac Njũgũna na Lucy Kaburu nĩo ahotani a bikibiki thĩinĩ wa draw ya kiumia gĩkĩ, rĩrĩa ahotani angĩ atatũ mainũkirie fridge, riko oro ũndũ ũmwe na TV. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere Jumamothi ya kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire, ningĩ no gũgekwo draw o ta ĩyo. Na tũkwambĩrĩria na family haha arĩa mena kombo na me haha. My sister wĩ mwega? Ĩndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Rĩu we nĩwe mwene riko na fridge? Ĩĩ nĩ niĩ mwene. Wekerire bidi ĩrĩkũ? 514. 514? Rĩu wĩna riko, for burner na fridge? Ĩĩ. Congratulations. Thank you. Na ngũririkanie haha hena ũngĩ nake wĩna TV 50 inch, my brother Jambo. Jambo sana. Wekirire bidi ĩrĩkũ? Ndekeria 251. Nduthi Jambo. Jambo. Wĩtagwo? Wĩtagwo Isaac. Kuma ku? Mwada gureti. Wekirire bidi ĩrĩkũ? 2252. 2252. Congratulations. Tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ all the way. Turathiĩ nginya Voi. Maitũ Jambo. Nzuri. Nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mtwapa. Mtwapa. Rĩu wekirire bidi ĩrĩkũ? Ndekirire 1,000 na 185 na 5. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ na nduthi ĩno? Nĩrĩkua mĩrigo. Aya, rũgano rwaku no rũhane ũguo, angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa thoko ya Haulu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777-892 account name. Ambĩrĩria na kiugo bike, ũcoke wĩkĩre bidi yaku, maũndũ maku maikare me chonjo. Tũcemanie mũthenya wa Saturday, na ũririkane kwĩna nyũmba, na kĩrĩa ũrekora ambĩrĩria na kiugo nyũmba,
Gacoka wekera bid yaku hale ugaigera ciringi 80 camania muthenya wa Saturday. Tugithie na mbere na Kemondrome omwe no ukuru wa miaka 40 na uri ni muhuri wa ngita mwena wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu arahoya uteithio wa kibeca na niguo hote gucokio ihindi riake ria mutwe na riria riarutirwo na rikĩigwo nda-ini yake ni arigitani na uni thutha wa kuonekana amatitie thakame tombo-ini wake. Mweri-ini kana thina uyu wonekire mweri-ini wa kanana mwaka muhituku toria Gathoni wa Ng'ang'a aratariria. Gukorwo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ mũndũ abatie nĩ gukenerera oro muthenya, kuona mitangĩko ya ndwari hamwe na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mbeca cia kũrigitwo nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mahatagĩrĩria mũrwaru ona makĩria. Julius Ndung'u kana Mandung'u ũrĩa nĩ mũhũri wa ngita wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kuma mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu akoretwo agĩikara na ihĩndĩ rĩa mũtwe nda-inĩ yake thutha wa kũigwo ho nĩ arigitani rĩrĩa erĩgĩte gũthĩnjwo mũtwe thutha wa thakame kũmata tombo-inĩ wake. Mathĩna ma Ndung'u mambĩrĩirie rĩrĩa akuruhanirio mũtino-inĩ wa nduthi na gũcũngĩrĩria we kunĩka kũgũrũ gwake kworio na kwambĩrĩria ũrigitani ũrĩa woire ihinda iraihu. No mbere ya ahonete ni agũmĩirwo nĩ thĩna wa kũhaica thakame ũrĩa warehire thĩna wa maitho. Mũtwe ũkĩndia mũno na mũthenya ũmwe tumĩte kwa mũrata wakwa Murang'a ngĩgwa hau Keno ndaimire ngari ngĩgwa. Thutha wa mathĩna maya nĩ ekinyirie thibitarĩ-inĩ wa Murang'a nĩguo gũthũrimwo makĩria na haha niho amenyekire thakame yake nĩ yamatĩire mũtwe-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirie gũthũkia tombo wake na gũcũngĩrĩria we gũthĩnjwo hi na hi nĩguo gũthara muoyo wake. Tondũ mũtwe nĩ mũhũthũ mũno handũri hĩndĩ ingĩgũthwo skull hatarĩ na skull tombo nĩ gũtukana na brain. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na helmet ĩrĩa itahotire kũgũra. Arigitani nĩ macokire kũruta ihĩndĩ rĩa mũtwe mwena worĩo nĩguo kũhe ihinda tombo wake kũhona kwa ihinda rĩa mĩeri 3, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ihĩndĩ rĩrĩ kũigwo nda-inĩ yake. Kuona bũrũri wa Kenya ndũrĩ macini cia mwanya cia kũiga ihĩndĩ rĩrĩ rĩtikae kũbutha. Nĩkĩo mararutire makĩruta skull haha makĩmĩiga nda. Ngĩũria gĩtũmi ngĩrwo brain ciakwa nĩ nyimbu. Ndung'u nĩ ahonete tombo wake na rĩu nĩ atanyĩtwo gũthĩnjwo rĩngĩ nĩguo acokio ihĩndĩ rĩrĩ mũtwe-inĩ wake kũrĩa arabatarania ciringi 700,000 cia ũrigitani. Nĩ ndĩrarĩo thibitarĩ ũyũ na ndĩrakwo CT scan ndĩrarwo kahinda na gakinyo ka ihĩndĩ rĩrĩ nda rĩrutwo rĩcokio mũtwe. Famĩrĩ yake nĩ yũrĩtie andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kĩmbeca nĩguo acokererie ũgima wake wa mwĩrĩ. Ũngĩenda gũtũma ũteithio waku no ũtũme kũrĩ namba ya paybill 84153. Account name nĩ Ndung'u Mbũrũgũ Medical Fund kana namba ya thimũ 0721 708-285. Rĩtwa nĩ Ndung'u Mbũrũgũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Mitaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 rĩu nĩ nyitĩte itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, mwandĩki witũ gĩtagwo wa Wanjikũ nĩ ararora ĩmwe ya mĩtaratara ĩno na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehe kĩguni kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ rũtikoretwo rũhutĩtio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, no mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ ĩrehete kĩguni kũrĩ rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie. Mũhiano mwega nĩ mũkana wa kũhingwo kwa imwe cia kaunti, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ngari iria cithiaga ng'endo cia kũraya kwamba kũrũgamia thabarĩ. Ningĩ imwe cia kambuni nĩ ciambire kũrũgamia mĩhang'o, ataramu makiuga rĩera nĩ rĩambĩrĩirie kũhuhia kumana na ũnyihu wa ndogo nyingĩ ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio. Kuma rĩrĩa COVID yoka ta gwakinya ta mid April, pollution yanyihire na 17%. Tondũ andũ aingĩ nĩ matigire gũthiĩ wabici, makiambia kũruta wĩra
mĩciĩ kũrutĩra wĩra mĩciĩ rĩu andũ aingĩ makĩaga ku drive ngari na maumĩrĩra ma rĩera rĩtheru nĩ manjĩtie kuonekana ataramu makiuga atĩ barafu nĩ yongererekete irĩma-inĩ cia Mount Kenya na Kilimanjaro. It has a capacity to absorb air pollution. They're talking about dust, talking about smoke, or in fact you're talking about greenhouse gases. On GHG's reduction in COVID-19, yes, that's anecdotal evidence. I think even here, looking at Mount Kilimanjaro, it's clearer, the weather is clearer than before. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru, Akenya nĩ marekorire marĩ na mahinda maingĩ gũkĩra ũrĩa mamenyerete, na ũguo aingĩ arĩa maikaraga mataũni-inĩ marathiaga kũrĩa kũrĩ na mĩtitũ. Area citũ, especially urban areas, maikaraga area icio cina tũnyũmba tũnini. Rĩu andũ aingĩ nĩ manyitirwo nĩ mathĩna macio ma hakiri. Na rĩu rĩrĩa twĩna mĩtitũ kana ithaka citũ rĩ, kũu nĩkuo andũ morĩire. When you are depressed or you are anxious, all what you need to do is walk into a forest, hug a tree. So we actually have a tree hugging. Ũũ nĩ kũgeria gwetha rĩera rĩtheru na kũnogora mĩĩrĩ yao, na kwa mũhiano arĩa makoragwo Nairobi marathiaga kũndũ ta Karura, Michuki na Uhuru Park, ũũ ũkĩonekana arĩ ũndũ ũranyitire itemi harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya. Andũ arĩa aingĩ marahotwo nĩ mũrimũ ũyũ na magakua nĩ arĩa mena thĩna wa gũkorwo mĩrimũ ta diabetic, magakorwo na mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya kũhaica thakame, na mĩingĩ ya mĩrimũ ĩyo rĩ ĩrehagwo nĩ gũkorwo mũndũ ndarĩ na activity nyingĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa corona, no ũguo ningĩ kũrũmĩrĩire mĩeke mĩingĩ ya gũtheria kũndũ gũtiganĩte, na kwa mũhiano nĩ mwena wa Korogoco mbeũ njĩthĩ aya manyitanĩte gũtheria kũrĩa andũ mahurũkaga, na ningĩ tabarĩra ya Kazi Mtaani ĩrĩa yarugũririo nĩ thirikari harĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na gwa gwetha ũboco, na iteithĩrĩirie na njĩra nene gũtheria kũndũ kũingĩ kũrĩa andũ maikaraga. Hii park venye iko hapa hivi imesaidia community at large. Unapata watu wako wamefungiwa huko kwa manyumba, lakini unapata namba yenye nakuja hapa kututembelea kurelax hapo hivyo juu unajua namba ilikuwa juu. Bwana kwa nyumba, bibi pia kwa nyumba. Sasa unajua hapo hivyo kuna mafugu mingi sana. Sasa tulikuwa tunakuja, unapata mtu amekosana bwana yake anakuja hapa kwa park, unatulia unakaa hizo masezi kutoke. No kũrĩ ona ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie ũrĩa umanĩte na mũrimũ wa COVID-19, kuona andũ marate maski ciao hatarĩ na kĩharĩro na gĩko kĩngĩ gĩa thibitarĩ iria cirĩkagĩrĩria njoĩ-inĩ na gũkorwo cirĩ ũgwati harĩ indo iria cikaraga maĩ-inĩ. Ũrĩa tũra-interact na nyamũ ta andũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ careful, tondũ maũndũ marĩa twathokia marĩa matũrigicĩirie nĩ maica maitũ tũrathokia. Mĩtitũ, nyanjara na ihumo cia maĩ ikoretwo irĩ rĩũrĩro kũrĩ mũndũ hĩndĩ ĩno ya mũrimũ wa COVID-19, na gwĩ bata Akenya na thirikari manyitanĩre kũmĩramata nĩ ũndũ wa ũguni wacio mũnene. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Aya, uririkana gacunjĩ kau gokaga oro muthenya wa Jumamothi thaa ici ũguo ndenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa kĩraka gĩa kerĩ, twambe tũgũthũke kũrĩa thoko, tũthũkũme hanini, tũcoke ihinda rĩtarĩ kũnene na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro o ũkĩnyandĩkagĩra. I'm a millionaire. Congratulations. Thank you so much. I started playing a lotto early last year. I've never won lotto before. Tulikuwa tumekula supper. We had already had our supper. I was with my other sisters. So tumekaa, tunaongea two stories. Then I received a call with a new number. I received and I was like, hello. Told me, I'm calling you because you've won lotto. There was a thrill. I was like 50-50. Could it be true? Could it be false? And I didn't know like how much I had already won. I was like, maybe it's just a few hundred thousands, not actually 1 million. Kinanisumbua kwanza, ilikuwa inanisumbua sana ni school fees for my two sons. And of course biashara, niendelesha biashara yangu na kuuza mango. Pia mimi nafaa kujilipia school fees, lazima nirudi shule nimalize masters. Cheza this Saturday, you could be the next millionaire. Changamka, cheza lotto. Jinlad Housing Development Company arĩa makwendagĩria mĩgũnda kũndũ kwega na thogora mwega rĩu nĩ makũreheire Jinlad Phase 2. Ici nĩ broti iria kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-inĩ ya Northern Bypass. No marĩ na broti ingĩ cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm.
na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika town mena broti cia 50/100 na thogora wa broti ici ciothe nĩ mũbacĩrĩre. Broti ici cirĩ kũndũ kwega kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, thibitarĩ na barabara nĩ njega, na ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora. Jinland nĩ manyitanĩire na Equity Bank ũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ maraheo discount ya 15,000. No tũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement ni mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-inĩ ciao Kasarani, Kiambu, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rogai na rĩu mena rũhonge rwerũ Kĩrũgũya na Karatina. Ũhoro makĩria hũra 0768-290-403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. Tũtwaranĩte wega mũno makĩria na ndũmĩrĩri nyingĩ iria ũrakĩndũmĩra harĩa hothe ũkĩrĩ kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Thutha wake kwĩhĩtithio ta minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na wĩra wake wa mbere warĩ gũkorwo akĩambĩka mĩtaratara ya kũgathĩka mawatho ma kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe nĩguo akũnjire shati moko wega na kwambĩrĩria orĩo kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ, ũndũ ũrĩa rĩu augĩte ukoretwo na moritũ maguo maingĩ. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ aranĩirie na minista Mutahi wa Kagwe thĩinĩ wa ndereti itũ ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, agĩtarĩria thabarĩ ya Kenya harĩa tũkinyĩte kũrũa na kĩng'ũki gĩkĩ nginyagia rĩu ũguo. Thengiũ mũno makĩria mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo akorwo agĩtũtarĩria thabarĩ ya Kenya kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na nĩ makinya marĩkũ bũrũri ũtacũkĩtie nĩgetha kũgeria kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Waziri, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo nyitanĩire na mũingĩ wa bũrũri kũgerera ceceni ya Kameme TV. No ũkorwo ũgĩtũtarĩria thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa kũgeria kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, kuona nĩ mwaka ũmwe kuma bũrũri wa Kenya ũng'ethanĩre na mũrimũ ũyũ, na hihi nĩ moritũ marĩkũ we ta minista ũcemanĩtie namo? Nĩ wega mũno Gathoni. Wa mbere reke ngeithie mũndũ ũrĩa wĩroreire TV, na wa kerĩ ngwĩre nĩ wega mũno na nĩ ngatho atĩ nĩronire nĩ wega twaranĩrie ndeto ĩno ĩrĩ kuo makĩria rũgendo rwitũ rwa kuma o mwaka ũrĩa ũngĩ March, mũno makĩria ya thikũ iria ingĩ March 12 rĩrĩa twanĩrĩire atĩ bũrũri wa Kenya wĩna mũndũ wĩna COVID-19. Na kumagia hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana atĩ rũgendo rũu twambĩrĩria, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ atwĩtire na agĩthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na kwaria ndeto na kũrora maũndũ mothe. Na ũhoro ũrĩa ũtũteithĩtie nĩ atĩ President wĩra ũrĩa tũtiaheirwo wĩra tũrĩ Ministry ya Health tũrĩ ithuĩki. Wĩra ũyũ wa COVID-19 ũkoretwo wĩ wa thirikari ĩrĩa yothe, tondũ nĩ ũkũmenya atĩ ithuĩ nĩ kwanĩrĩra twanagĩrĩra maũndũ. No ũmenye atĩ police, acio nĩo Ministry ya Interior, nĩo makoragwo na maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha mamenye magũ supervise atĩa na enforcement na kuhakikisha atĩ ũrĩa twauga nĩguo kũrekĩka. O ũndũ ũmwe noguo nĩ ũkũigua rĩmwe tũkarĩrio maũndũ ma matatũ, ĩyo rĩu nayo nĩ Ministry ya Transport ĩrĩa ĩna macharia, ũngĩ kwĩna Matiang'i, maũndũ yani thirikari yothe nĩ ĩkoretwo ĩrĩ wĩra-inĩ ũyũ wa COVID-19. Gũkũ Ministry ya Health gũkũ nĩ tũkoretwo na kahinda karitũ mũno Gathoni. It's been difficult. No ningĩ ona gũkĩrĩ ũguo
ona ngatho nĩ tũracokeria Ngai tondu ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo kuo thĩinĩ wa thĩ tondu kĩng'ũku ti gĩa Kenya, kĩng'ũku gĩkĩ ti kĩa Africa, kĩng'ũku gĩkĩ nĩ kĩa thĩ yothe na kĩambĩrĩirie China gĩgĩthiĩ thĩ yothe gĩgĩtherema thĩ yothe. Koguo ithuĩ wĩra tũkoretwo tũkĩruta gũkũ makĩria mũno kuma harĩa kĩambĩrĩria, kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kiritũ nĩ kũmenya atĩ kĩng'ũku gĩkĩ kĩngĩũka tũtirĩ na namna, tũtirĩ na njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũhũrana nakĩo, tũtirĩ na marĩrĩ ma kũigana andũ arĩa tũngĩkomia thibitarĩ-inĩ, na nĩkĩo wonire twambĩrĩrie tukuga atĩ o county ĩkorwo na marĩrĩ 300, tũtirĩ na nguo cia kwĩgitĩra kĩng'ũku gĩkĩ kana virus ĩno, nĩkĩo twagũraga nguo China tũgĩcoka tũkĩambia gũthondeka citũ gũkũ, na rĩu nginyagia ũmũthĩ rĩ ona nĩtwendagia nja ya bũrũri PPEs, makambuni marĩa macithondekaga. Twarĩ na kĩeha tondũ nĩtuonaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere Europe, tũkarigwo rĩu nakuo gũkũ rĩ, nĩũkũririkana atĩ kĩng'ũku kĩambĩrĩria andũ mathikagwo na mataragita ĩna mĩtoka na dozers. Rĩu nĩ tũkamũkorwo na kĩeha kĩu kĩnene mũno gwĩciria hihi kana ũguo nĩguo tũrĩona ona ithuĩ, na nĩkĩo twambĩrĩirie tũkĩrehe oxygen tondu mũndũ arwara kĩng'ũku kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ bata mũno agĩthondekwo nĩ oxygen, tondu kĩndũ kĩrĩa akoragwo nakĩo nĩ kũremwo nĩ kũhuhia, mahũri magakorwo na maĩ mũno, ũkaremwo nĩ kũhuhia, waremwo nĩ kũhuhia rĩu no gagĩtwo. Koguo nĩ kuonania kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte ihinda rĩrĩa kana bũrũri ũkonekana ta kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte tarĩ kĩrathimo, ona angĩkorwo kĩna moritũ maguo rĩ, kuona ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩhotete kwandandũra mathibitarĩ na kuongerera marĩrĩ ma ICU, na hihi nĩ mbeca ta cigana kana nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa kĩhũthĩkĩte kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ? Nĩ ũkũririkana atĩ kĩambĩrĩria twambĩrĩria na nĩ hau gagweta nĩ atĩ reke tuge atĩ kĩndũ gĩothe rĩ, kũndũ guothe kũrĩ na thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo rĩ, kũgĩaga na thĩna no thĩna-inĩ ũcio rĩ gũkagĩa hihi na ũndũ ũmwe mwega, na ithuĩ tũkĩrora nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tuonete maumĩte na ũhoro wa mũrimũ ũyũ, kũrĩ o maũndũ mega maumĩte ũhoro-inĩ ũcio. Wa mbere nĩndakwĩra ũhoro wa ũkũria mathibitarĩ, kũingĩhia marĩrĩ, gũkũria mathibitarĩ, kũrehe oxygen, kũgũra ventilators na macini ingĩ nyingĩ iria ihũthĩragwo wĩra-inĩ ũyũ wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Wa kerĩ, ũngĩrora mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri witũ nĩ watherire na andũ nĩ matherire, na rĩu nĩ ũndũ wa ũtheru ũcio rĩ, nĩ ũndũ wa gũthera, gwĩthambaga moko, sanitizing, gwĩkĩra mask, maũndũ macio mothe rĩ nĩ manyihirie mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ta rĩu warora akorwo nĩ ũrĩa andũ mararwaraga homa mũno, warora ciana citũ ũrĩa cirakoragwo ikĩharwo mũno, na maũndũ macio ũguo ũkona rĩu nĩ gũcenjetie, ũguo tiguo gũthiĩte na mbere. Na nĩ ũkũririkana tũkĩambĩrĩrio harĩa mbere-inĩ rĩ, counties rĩ, president nĩ augire counties iheo 5 billion shillings. Mbeca icio nĩcio ciatũmire counties ikorwo irĩ na marĩrĩ macio, icio ciatũmire tũgũre marĩrĩ, tũthondeke mathibitarĩ, twĩke atĩa, icio ciarĩ 5 billion na icio nĩ cia gũthondeka counties. Na kuo mwena ũyũ ũngĩ witũ rĩ, kũgũra ndawa na maũndũ macio ũguo na kuo no tũthurĩte mbeca. No kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ atĩ nĩ tũteithĩtio mũno nĩ thĩ cia nja, andũ magwĩtwo World Health Organization na partners na development partners, the World Bank nĩ matũteithĩtie na njĩra nene mũno nĩgetha tũkona mbeca cia kũgũra ndawa icio na kuona mbeca cia reagents, ona nyingĩ ti mbeca tũheagwo, nĩ reagents yenyewe, ndawa cienyewe igoka. Koguo ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ na njĩre mũingĩ wa Kenya nĩ atĩ Ngai nĩ akoretwo mwena witũ na njĩra nene mũno. Ũngĩrora atĩ rĩu gũikinya ũmũthĩ rĩ, andũ arĩa makuĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ 1,890. Ĩyo namba nĩyo ĩrĩa ĩkuaga o mũthenya mabũrũri na andũ anyu. Na ithuĩ ta rĩu ũngĩrora kũndũ kũingĩ, reke tuge for example andũ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ, ũngĩrora andũ arĩa makuĩte mabũrũri maingĩ rĩ, andũ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ rĩ makoragwo between 10 na 11%, 10 kana 11 percentage arĩa makuĩte healthcare workers makoragwo marĩ between 10 and 11%. Gũkũ gwitũ nĩ 3% only. Andũ arĩa makuĩte out of the 1000, andũ acio ndakwĩra 1,890,
andå arä a makoretwo mwena-inä wa thibitarä, nursing, laboratory, mandagitari nä andå 32. Rä u å ngä tora å guo å cio å gacoka å gakora kå ndå kå ngä må raigua nä andå 20,000 na kä ndå. Rä u no gakä ona atä ko ithuä nä guo twathire tå ngä na thä na må nene må no må no må no må no. Koguo Ngai nä akoretwo na ithuä na njä ra nene må no. Kä ria gä akwa kä a må thia kä gä na gä a COVID-19 nä kiungumä tio kana nä kä hå thä rä two na njä ra ä rä a tagä rä ire na nä tå kä å thuthuria no å ragä thiä na mbere hihi no å korwo å gä tå tarä ria må kinyä te hata ministry å gima wa mwä rä. Wa mbere ti horo wa ma atä kä gä na nä kä hå thä re na njä ra njega na njä ra njå ru tondå å cio ti horo wa ma. Horo wa ma nä atä rä rä na harä andå maugaga atä kä gä na nä kä rahå thä rwo na njä ra njå ru nä kuga atä andå arä a mendagia indo kå rä a KEMSA magatuä ka atä nä marendia indo icio na mbei ya igå rå. No ithuä rä a tarä parliament na rä a twarä kå rä a kå ngä twaugire atä rä rä ikai å guo nginya inyuä andå magathä ti ikai å guo thiäi thibitarä ä tagwo Aga Khan må må ria atä rä rä mweri wa April na mweri wa May rä indo ici mwagå raga atä a inyuä tondå må kä rä private sector ä na inyuä Nairobi hospital rä indo ici mwagå raga atä a nä getha rä rä kå ngä tuä ka atä Nairobi hospital magå raga na mbei nini gå kä ra ya KEMSA rä hä ndä ä yo må ndå no akiuga å rä a rauga no akorwo mbei yarä o ä mweri na ciendagio o ũndũ ũmwe rĩ na magũrũ ha kũrĩ andũ o acio rĩ rĩu no tũkĩrigwo hau gangĩharerwo atĩa na nĩkĩo nĩ ithuĩ twaugire ithuĩ niĩ mwenyewe niĩ nĩ niĩ ndaugire nĩ tũkwenda DCI moke matuĩrie maũndũ maya mothe nĩgetha tũmenye kana kũrĩ kũndũ kũrĩ na ũngũĩ na gũkũ rungu nĩgetha akorwo kũrĩ handũ hahĩtanĩte rĩ then andũ acio tũmatigwo gĩkora mekaga akorwo nĩ DCI rĩ akorwo gathoni ndagĩkĩte wega rĩ ndago gitwaro igoti-inĩ thitiguo gũgĩthiaga. Yes. Sawa sawa. Asante. Aya. Thengio muno makiria hau niho tugukorwo tugitirihira ndereti tu hwaini uyu wa umuthi na we mwiroreri ugakorwo kiurio uthi na mbere na guthingata mawatho na mitaratara ya COVID-19 jitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Asante sana. Kama ni Ijumaa nyingine na bila shaka tunakuja kutatua angalau changamoto kidogo. Tuko maeneo ya Thika, maeneo ya Kiadutu, watu wa kutoka maeneo ya Kiadutu slums ambao tunataka kuwasaidia kidogo. Tuko na chakula ambayo tunapatiana siku ya leo. Zaidi ya watu 250 leo watapata usaidizi kwa hisani ya Tatua Tatu. Nakumbuka kwamba ya kwanza tulikuwa kule maeneo ya Kariobangi South, tukatoka kule, leo tuko hapa maeneo ya Thika. Ninashukuru sana na niko na furaha kubwa kwa sababu ya vile mmeweza kututembelea na kuweza kutupatia chakula. Kuna wengi ambao hawakuweza kutukumbuka, lakini nyinyi mmetufanya tuwe watu wa maana kwenu na kutuweka katika mawazo yenu. Twashukuru na tunasema mbarikiwe sana. Yote ni kwa hisani ya Tatua Tatu. Rais kama vile 1 2 3. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongeze zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Wewe usijali. Tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Ndio nitaongea na kila mmoja wao. Very good. Piga *444 hash utunukiwe Credo Double. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Thoko ya Haolo no kunenehera neneha ne weliragiria nduthi ina hinya muno ne twendetie nduthi makiria magana ya 60 tunyitanire na kambuni ya TVS Kenya ne weliragiria thimo latest twendetie makiria ma thimo 80 tunyitanire na Samsung ne weliragiria TV fridge microwave cooker na home theater ne twendetie makiria ma indo ici 50 tunyitanire na Hotpoint ndukahe tukuone thoko ya Haolo tuno honokie mbeca nginyagia 99% o riu thie gwa paybill 77892 account ikirakira urabidira ta phone TV, laptop, bike, oromandaria na bidi yaku. Ha amount, ikira shiriki 20. How low can you go? Bid.
NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitweteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nito invested facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence ine muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine uthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Aya bururi wa Kameme TV ntwacokereria ni ngatho ni undu wa gwitikira guthie na mbere utucagurite nginyagia riu uguo no tuthiite na mbere na mutamburuko wa mohoro. Gututhuka kwa murimu wa COVID-19 kwari ta ratiri ya guthima uria mabururi makoragwo mehariirie guoka ni ugima wa mwiri. Hihi ni makinya mariko bururi wa Kenya riu utacukitie guoka ni kugacirithia ugima wa mwiri mwaka umwe tu thutha wa murimu uyu gukinya guku bururi-ini. Wanjiru wa boro yarageria gutucokeria ciuri ici. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Ni miario iria yatumurire hahuna wagagu kuri ya Kenya matagutaukwo hihi murimu wa coronavirus niki na ugwati uria wari mbere ya bururi na mukinya wothe na kuri thirikari igitaukwo barere mbere yao ya kuhitana na gutherema kwa murimu uyu guku bururi-ini. Thirikari ni yagathikire mitaratara ya gutigirira murimu uyu ni wambiriria kuhitanwo naguo na gibarua kinene kiari gutigirira Ministry ya ugima wa muingi ni yagacirithio. O muthenya wari muthenya mweru wa guthoma uria bururi ungithaitira makiria riri murimu uyu wambiririe gutherema icigo-ini itiganite guku bururi-ini o kaunti giathwo ni thirikari gukorwo na mariri 300 magukorwo makiga mundu wothe wonekana na murimu uyu kaunti ingi ta Kiambu na Naikuru igitacokia ikinya ringi ria kuongerera mariri maingi na makiria gwaka ceceni ya kuiga andu keheri-ini. Thirikari cia kaunti nacio ciari na wigiriki wa kumenya uria mathibitari mekugacirithio makiria na kwa muhiano kaunti-ini ya Murang'a ni yakire wadi ya ICU ihinda-ini ria thiku 21. Motungata thibitari-ini wa Kenyatta University na kuono magacirithirio na makiamukira macini mithemba itiganite cia kurigita arwaru a murimu wa COVID-19. Ithuĩ tukirora ni kuri maundu maingi tuonete maumite na uhoro wa murimu uyu kuri o maundu mega maumite horo-ini ucio. Wa mbere ndakwira uhoro wa ukuria mathibitari kuingihia mariri gukuria mathibitari kurehe oxygen kugura ventilators na macini ingĩ nyingĩ iria ihuthiragwo wira-ini uyu wa kugurana na murimu uyu. Ruhonge rwa utungata wa Nairobi NMS ni rukoretwo rugiaka mathibitari na ya ica ikuhi. President Uhuru Kenyatta ni erigite kuruguria umwe wa thibitari ici mwena wa uthiru muthua na mubango wa waki wa mathibitari 26 icagi-ini itiganite guku kaunti-ini ya Nairobi ugitanywo kurika ihinda-ini ria mieri 6. Sita iliyopita hii hospitali ilikuweko, si sasa imesimama na iko na madaktari na wanawatibu. Hiyo ndio sisi tunataka kuleta huduma karibu na mwananchi. Ona gutwika bururi-ini uhinyiririkite makiria mwena wa kiwonjoria ni undu wa murimu wa COVID-19 ruhonge rwa ugima wa mwiri no rwirahiria ati riu thibitari iria cingiroire miaka mingi gwakwo riu ni cirikite. Thibitari cikamukira macini itiganite cia urigitani, itanda cia ICU ni ciongererekete nayo mirimu iria yumanaga na giko ikanyiha ni undu wa Kenya guthingatithia utheru. Nandu ni matherire na riu ni undu wa utheru ucio ri ni undu wa guthera gwithambaga moko
sanitizing, gwikira mask, maundu macio mothe ri ni manyihirie mirimu iri ingi. Ngiribotera Kameme TV ritoroko ni Wanjiru wa Foro. Na riu tuigire thiini wa ikereka ria mathako tukiambiriria na guku bururi-ini ni ati kiama kana tukwambiriria na guku bururi-ini na kuria mbitika ya kiurata gatagati ga timu ya bururi ya Harambee Stars na bururi wa Southern Sudan ithakanirwo miaraho ya umuthi kiharo-ini kia Nyayo na kuria Harambee mahotire na bao imwe hatari macokio bao ya muthaki Elvis Rupia na ria aingiririe ndagika-ini ya 76. Harambee Stars mari na ngucanio cia kiurata no cia kwihariria mbere ya ngucanio cia kweherania ni wa gwetha tigiti wa guthaka mbitika cia AFCON. Kupiga hatua sana kulingana na mechi ambao walicheza na Mganda mwaka uliopita katika qualifier ya Cup of Nation. Alafu kimwangalia vile amecheza leo unaona kwamba amesisimuka sana, lakini nafurahi kwa sababu tumeweza toa ushindi. Nimefurahia sana bao la Elvis Rupia kwa sababu ametia bidii sana katika mechi, na angetoka bila kufunga ingekuwa kidogo inamsitisha. Kia mubira guku bururi-ini na kiria kiuikaine ta FKF ni mathondekete kamiti na kamiti iria igukorwo riu ikimurika wagiriru na mitugo ya irabu na nigetha kunyihanyihia ciiko cia match fixing undu uria ukoretwo ugithie na mbere. Kurigana na FKF ni mamurite amemba na aria megukorwo makirumanirira na ndeto ino yothe hari timu 18 cia ligi nene ya FKF na niguo gutigirira gutire andu marathie mugaru na mawatho na mitaratara ya kiama kia mubira gia the FIFA. Global issue, especially in sports. So FKF, with the assistance of CAF and FIFA, decided to proactively set up this workshop to try and inform clubs, educate, detect and prevent these practices of match manipulation and unfair competition. Fair play ndio kitu muhimu sana kwa mpira, kwa sababu mpira inafuatiwa na kila mtu duniani, na unaona hii si shida ya Kenya peke yake. Tumeona nchi zingine tukiwa na shida kama hii, so tukisimama saa hii na tukumbushane kama stakeholders wale wakubwa pia chini watafuata huo mkondo, alafu tutaendelea vizuri na kesho mtu ataona ligi yetu iko na ile trust, iko na integrity ile inatakana ikuweko, na hiyo ndio jambo muhimu. Haya, na tukimurika nja itoka cia Kenya ligi nene ya Ngeretha no irathie na mbere na thaa icio guo mubira uria urathie na mbere na gatagati ka Everton na kirabu kia Burnley kuria Everton matoretio kwena Burnley ni matongoretie na bao 2 kuria Everton nao mari na bao 1 bica ici ingikurehera 1-1. Haya, ni undu wa mahinda tugukinyia hau mutamburuko wa Mohoro.